asifiwe. Mwathani yagocwo. Nĩ wega gũkena twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Rekei tũgĩe na opening prayer. Twagũtĩĩa mũno Mwathani na twakũgoca Ngai. Thengio Mwathani nĩ ũrĩa watũrehe gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Jehova Ngai nĩ tũrakena nĩ kũmenya atĩ nĩ gũtwenda twendete na wendo mũnene na wa magegania. Na rĩu Ngai witũ ithuĩ na gũkorwo twĩ haha nĩ hinya waku. Tũkwenda gũkwambararia na gũgũtĩĩa na gũkũgoca. Na makĩria ũguo Baba tũkahoya kũrekerwo mehia maitũ. Na nĩgetha presence yaku ĩkorwo ĩ hamwe na ithuĩ. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria na ithuĩ. Gĩtagati ona kĩrĩkĩrĩro. Naguo goci wothe ũgũcokerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia. Amen. Tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ na rwĩmbo namba 47 iria njerũ na iria ngũrũ namba 38. Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũrathima. Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũrathima. Cia gũtũtongoria ona kũngĩtuĩka nĩguo rĩ niĩ no gũkena ngakenera Jehova. Njanjamũke ngoro nĩ ũndũ wa Ngai wa ũhonokio wakwa. Jehova Mwathani nĩwe hinya wakwa, nĩwe wĩkagĩra magũrũ makwa ihenya tarĩ ma mũgoma wa thwariga. Akandũgĩria ngerage kũndũ gwakwa kũrĩa gũtũgĩru. Bwana asifiwe. Twĩte praise and worship nĩgetha matũtongorie na ũhoro wa kũgoca Mwathani. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Amen. Wakati mwingine Mungu ametupa na ngatho nyingĩ rũcinĩ rwa mũthĩ tondũ Ngai nĩ atũhotithĩtie tũgoka nginya nyũmba-inĩ yake. Tũgoce tũinĩre tũtia gwĩtĩkĩrĩka mbere yake. We mũtheru Ngai, we mũtheru, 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 we mũnene Ngai, we mũnene, we mũnene Ngai, we mũnene, we mũnene Ngai, we mũnene.
tuge gutire ngai ungi utaria nake tuge gutikari ungi utaria nawe wi ngai Jehova wi ngai munene amukira ngatho citu amukira gocini thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku amen hallelujah. Thank you, Holy God. We give you all. Jehova wi ngai munene wi ngai munene Jehova wi ngai munene
wega mwathani tukwenda gukugatha na tugagucokeria ngatho anokio turoiga ni tukwenda gugutia muno muno mwathani turekere mehia maitu mwathani maria ungituona twina muriu rucini rwa muthenya wa umuthi tukite nyumba-ini yaku mwathani nigetha utureithio tutungatio tuonekane no tukinyirie wega waku baba twikite maundu ngai witu iguru matagirwo ni gukorwo magikwo ni ithue baba tugakuraihiriria ithenya ria gukwiriria nikio turaguthaitha mwathani ni undu nurikaranetie na ithue mwathani thiku ithathatu iria ithirite nene ya mugwanja watũrehe nyumba-ini yaku nigetha awa muthingu twetie kirathimo ni undu wa matuko macio mangi meguka mwathani aria na ngoro citu awa muthingu tukinyirie wega waku na kirathimo giaku baba ni wega toria waritie thiini wa buku ya Isaya ati ona tungihoya ndungituigua ni undu moko maitu maiyurite thakame mwathani na wiya turekere mehia maitu ni twaguthaitha baba ni twihagia na uhoro wa gwiciria kuona ona uhoro wa kwaria na nikio turaguthaitha ngai witu iguru twitikirike niwe nigetha muthenya wa umuthi uria tukire thiini wa nyumba-ini yaku mwathani tutikae kuma guo toria tukire no tukiuma guku tume turathimitwo niwe tucenjetio na tugaruritwo mwathani na meciria maitu na ngoro citu aikara igikurongoragia na igikwendaga na igutia baba nigetha uture wi ngai na nigetha matuko mothe tugage wi ngai witu na ithue tuture turi ciana ciaku tene mindi na mindi turathime hamwe na family citu mwathani tukiririkana ona ciana citu mwathani tukamaiga moko-ini maku baba nigetha uthio kimamenyagira no kimarithagia tukaririkana na ciana citu mwathani iria riu mwathani citari thukuru kuma nursery school primary secondary na colleges nginya university othe ni tukwenda kumahoera riu me micii ngai witu aigua tukiririkana kwina angi me mucii mwathani matarikitie igeranio ciao baba twakuhoya witikire kumekira hinya witikire kumaririkania maundu mothe mana makoretwo magithoma mwathani na magistudy nigetha ria meguthie gwika igeranio mwathani witikire kumateithia kumenya na kuririkana nigetha ngai witu iguru wendi wao na kwiriria kwa mwathani kuhinge na gukinyanire na rio ritwa riaku rikumagio na rigocagwo baba tukuhoya ni undu wa ciana iria mwathani ci micii ire mwathani ria holiday baba twahoya urumwe twahoya ngwataniro gatagati-ini kao mwathani na aciari ona ciana nigetha matongorie no mamenyere nigetha matuike gikeno mwathani kuri aciari ao baba ni wega ni twakugatha ni twagucokeria ngatho ona ihinda ni mwathani ria rutha ururu mwathani runene wa mieri iri mwathani tuguthie ciana twina cio micii twahoya turathime mwathani ona tugitonya uhoro wa Christmas ngai witu iguru ni kuri andu mego travel ngendo cia kuraihu na ingi cia gukuhi othe ona ni tukwenda kumahora tukamaneana moko-ini maku mwathani nigetha matongorie no mamenyerere umakinyirie wega waku uria guothe metho mwathani meguthio twarane hamwe nao na maikare makiririkanaga ithe witu iguru we wi hamwe nao ithe witu iguru gutiri undu ona umwe ungithuka ni twakirekereria riu hari ona twahoera baba kanitha waku wa thi yothe baba kuraina magirwo kahoyo na manaroho tukuririkana kanitha witu mwathani wa PCA kiririkana moderator witu secretary general tukaririkana ona munini wake tukaririkana ari othe mwathani me office twamaneana guoko-ini gwaku mwatha department ciothe iria ikuo tukahoera ari othe mwathani matongoragia tukahoera presbytery citu tukahoera parishes citu mwathani tukahoya ni undu wa congregation tukahoya ni undu wa tungatiri athuri a kanitha tukahoya ni undu wa deaconesses mwathani othe tukahoya ni undu wa atongoria othe ikundi mwathani twamahoera kirathimo giaku ngai ni uguikarania hamwe nao ni ukumamenyerera mwathani no matungate na makirio na members itu mwathani araithe itu iguru matuma ikundi cio mwathani ciumbike ona no tukwenda kumahoera awa muthingu twerekereria hari wa twetiganiria hariwe tukiririkana presbytery no itu mwathani ya Ruiru tukaririkana moderator tukaririkana secretary tukaririkana mwathani atungatiri ara othe mekuo tukaririkana elders othe ara mekuo tukaririkana atongoria matongorete mathuritwo mwathani twamahoera kirathimo giaku na members itu mwathani witikire gutuhe matutuike umwe mwathani nigetha tutongoragie tumenyagirire twikage maundu mothe tari no horo wa ukarania mwathani twina urumwe na twi ngwataniro nigetha tutongorie no tumenyere maundu mothe mwathani niwe tureta niwe turahoya mwathani waya gutukoro ithe itu iguru tuonete ngai witu iguru thiini witu kwina horo maybe wohinga kwina horo mwathani wa rumena kwina horo mwathani wa gwika maundu ithe itu igute kugerera tekumenya ngai witu iguru nigutunengere tunengerete mawira ithe witu iguru karugama hamwe na ithwe na ni urakora tumite nja mwathani ya wega waku turekere no tuiguire tha
na wĩtĩkĩre Ngai witũ wa igũrũ kũgarũra mwathani arĩa ithe witũ wa igũrũ makoretwo na meciria matarĩ mega magwĩka maũndũ ithe witũ wa igũrũ tarĩ mao Baba, na tondũ wĩra ũyũ nĩ waku Baba, tũrerekereria harĩwe wĩtĩkĩre gũtũrathima nĩ ũndũ ona ĩrĩa mwathani tũtarĩ ho wĩra-inĩ ũyũ mwathani no wathiaga na mbere, ona ĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ kuo mwathani no ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Gĩtũrathime ithuothe mwathani, tũkahoya Ngai witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ikundi citũ, ona arĩa othe ithe witũ wa igũrũ maratongoria kanitha-inĩ ona ũhoro wa praise mwathani, tũkwenda kũmahoera kĩrathimo gĩaku Ngai. Baba, twerekereria harĩwe, twetigania guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩ ũgũtũtongoria na ũtũmenyere na ũtwarane hamwe na ithuĩ, nĩgetha twĩkage maũndũ mothe twĩhokete hinya wa guoko gwaku mwathani, tũtige kwĩhoka ithuĩ ene, no twĩhoka hinya wa guoko gwaku mwathani, ũgũtũtongoria ũtũmenyerere. Kanitha waku ũrũgame ũgacĩre, ũrũgame wega ithe witũ wa igũrũ, na andũ aku na kĩrĩndĩ gĩaku mwathani kĩrathimagwo, nĩgetha rĩrĩa gĩoka nyũmba-inĩ yaku mwathani gĩkĩinũka gĩkoiga mwathani nĩ gĩkuonete Baba. Nĩtwerekereria harĩwe Baba, nĩgetha ũtũtungate na ũtuonekanĩre. Tũkwenda wa mũthingu na ũkũririkana bũrũri witũ, tũkaririkana mũtongoria witũ Bwana William Ruto, tũkaririkana mũnyinyi wake Bwana Rigathĩ, tũkaririkana ona arĩa ithe witũ wa igũrũ mararutania wĩra me hamwe, tũkaririkana ministers, tũkaririkana CS mwathani othe arĩa mathurĩtwo, secretaries othe mwathani, na arĩa maratongoria thĩinĩ wa board othe, nĩ tũkwenda kũmahoera kĩrathimo gĩaku Ngai, nĩgetha ũmatũme ithe witũ wa igũrũ matuĩke ũmwe, nĩgetha ũmatongoragie na ũmamenyagĩrĩre, na nĩgetha ithe witũ wa igũrũ mehokage hinya wa guoko gwaku. Maũndũ mothe megwĩka Baba, mekage mehokete hinya wa guoko gwaku, matongorie mamenyerere no magita. Tũkĩririkana mwathani na president ũyũ ũrahurũkire rĩu, Bwana Uhuru Muigai wa Kenyatta, onake na famĩlĩ yake, na wĩra wa mwathani ũmũhete mwathani wa kũiguithania mabũrũri marĩa mwathani matũrigicĩirie, onake mwathani tũkwenda kũmũhoera kĩrathimo gĩaku. Tũkwenda kũhoerwo no wĩ thĩinĩ wa opposition, tũkaririkana Raila ona arĩa mwathani menao, tũkahoya ũrũmwe na ngwatanĩro, nĩgetha bũrũri witũ ũgacĩre na wagĩre, nĩ ũndũ kwagĩa thayũ ona ithuĩ mwathani tũrĩgĩaga na thayũ. Tũkwenda kũmahoera ũrũmwe, tũkwenda kũhoya ngwatanĩro, nĩgetha marute wĩra me hamwe, na rĩu ithe witũ wa igũrũ andũ magĩkorwo magĩka maũndũ ithe witũ wa igũrũ matagĩrĩire, matarĩ ngwatanĩro, matarĩ ithe witũ wa igũrũ kwenda gwaku mwathani, kwenda kwa andũ na kĩrĩndĩ mwathani Jesũ, wĩtĩkĩre kũmagarũra na wĩtĩkĩre kũmateithia. Tũkwenda maũndũ mothe mathiĩ na mbere kũringana na ũndũ wa wega waku mwathani, naguo hinya waku Baba ũrũgame thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ mwathani, ũndũ nĩ kũrĩ ahoi Ngai mwathani mahoyaga, ona kũngĩkorwo no ũmwe kana erĩ mwathani, wĩtĩkĩre gũtũigua no tũrathime, na makĩria mwathani kũrĩa ũngĩkora mwathani twĩhĩtie na ũhoro wa gwĩciria, ũtũrĩtĩkĩre gũtũrekera, nĩgetha bũrũri witũ mwathani ũhone na wagĩrĩre, nĩ ũndũ andũ arĩa me ithe witũ wa igũrũ nĩ megũkũbatara mwathani, andũ arĩa anyinyi mũno mwathani nĩ megũkũbatara, andũ arĩa mekũraihu mwathani no megũkũbatara, arĩa ithe witũ wa igũrũ matarĩ na mawĩra no marakũbatara, arĩa ithe witũ wa igũrũ me mathĩna-inĩ nao no marakũbatara. Nĩ wega Ngai ũrokumio na ũrogocwo Baba, nĩ wega nĩ ũndũ tũrakũhoire bũrũri ũyũ mwathani kwarĩte riũa, ũratũheire mbura mwathani, na rĩu Baba twacũthĩria bũrũri witũ wĩna ngirini, tũkarora nyamũ cia gĩthaka mwathani ihũnĩte, tũkarora ũhoro wa mahiũ, tũkarora na ithuĩ mwathani, atĩ rĩu o mũndũ angiuma nja nĩ egũtua nyeni mwathani na one gĩa kũrĩa. Ũrokumio ũrogocwo na ũrotĩo mwathani, amũkĩra ngatho citũ Baba nĩ ũndũ wa wendo mũingĩ ũrĩa twendete naguo Baba, nĩkĩo Ngai witũ wa igũrũ rĩrĩa twaiga tume harĩwe Baba, ũgetĩkĩra gũtũcokia, tũiguĩre tha no tuonekane no tũrathime, na ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani tũkwenda gũkwatha tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ona wa thabarĩ iria rĩu igũthio, twahoya nĩ ũndũ wa Journey Masses mwathani arĩa megũthiĩ thabarĩ cia kũraihu na ingĩ cia gũkuĩ, ona arĩa megũtigwo mwathani wĩtĩkĩre gũikarania hamwe nao no mamenyerere, arĩa ithe witũ wa igũrũ matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mwathani wĩtĩkĩre kũmahe na ũndũ wa wega waku, ithuothe tũrathime na wĩtĩkĩre gũtuonekanĩra. Tũkwenda kũririkana bũrũri witũ mwathani, andũ arĩa mahetwo mawĩra, tũkaririkana thigari ciothe cia thĩ nyũmũ rĩera-inĩ ona maaĩ-inĩ Baba, arĩa ithe witũ wa igũrũ rĩrĩa tũkoragwo tũkomete nao makoragwo me wĩra-inĩ mwathani meiguĩte, maririkanage marathimage mwathani na bamĩrĩ ciao na maũndũ mao, na wĩtĩkĩre Ngai witũ wa igũrũ kũmatungata, nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ na ũgĩe na gĩkeno. Nĩ twerekereria rĩu harĩwe nĩ ũgũtũtungata no tuonekanĩre, na rĩu Baba ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũgũikara thĩ nayo ndungata yaku mwathani kũrũgama, nĩgetha ũmĩhũthĩre, nĩgetha twarĩrie kiugo gĩaku mwathani Jesũ, twahoya onake ithe witũ wa igũrũ ũgĩtũrathima, onake mwathani ndũkae kũmũhĩtũka, ithuothe ũtuonekanĩre no tũkinyĩrie wega waku. Nĩ twerekereria harĩwe nĩ ũndũ we wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũiguaga mahoya rĩrĩa wahoywo. Tũrathime mwathani no tuonekanĩre rĩu mwathani, tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, twarane hamwe na ithuĩ o nginya harĩa tũrĩkinya mũthia Baba, onaguo twakinya Baba no tũrĩkumia rĩtwa naku na tũrĩgathe,
na tulitia tuicoka kuinuka gwitu mĩciĩ Mwathani turane hamwe na ithuĩ no tũrathima maũndũ-inĩ maitũ mothe nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa Mũrungu Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, no tuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra matwĩhĩtie, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Thank you. Go request praise team mwage guthie mu present rwimbo rwanyu na nigetha tucoke kwaya icoke. Kila siku
Utulinde daima, utuongoze hadi Kanaani, nchi tunayotamani. Baba, tunakuomba utulinde daima, utuongoze hadi Kanaani, nchi
Rekei tu appreciate andũ acio othe, praise team, kuhoithia na choir. Let us appreciate them well. Rekei tu mahũrĩre rũhĩ nĩ wĩra mũnene marutaga wa gũka gũkũ na gwĩka practice. We don't take it for granted. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mahinda maya nĩ magwĩta ciana nĩgetha ciũke cihoerwo nĩ mũtungatĩri. Watoto wakuje, ciana cirehwo, marehwo na arimũ, ona kinya ciana iria itaroneka. Tondũ Ngai nĩ ekaga maũndũ manene, nĩ cirehwo ciothe na nĩgetha ihoerwo na nĩgetha ciothe ikinyanire maũndũ-inĩ me mothe. Karibuni watoto, tunawapenda sana. Karibuni sana. Watoto wakuje wote na walimu. Tukuje watoto wakuje na walimu tafadhali. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Na tuwashangilie, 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 na tuwashangilie. Karibuni, kujeni. Ciana muriega? Munasikia Kikuyu? Muriega? Mwathani agocwo. Good of you. Kuna wale tulikuwa nao asubuhi, si ndio? Ama hawa ni wengine? Nani ananijua? Huyo ananikumbuka. Florence, how are you? Good. So kwa wale ambao hawanijui, ni vizuri nijitambulishe, si ndio? Ndio msiseme tuliombewa tu na mchungaji na hamjui ni nani. So mimi naitwa Mchungaji Jacinta. Naitwa nani? Mchungaji nani? Ama Mama Njeri, ama Mama Njeri. Good. So tukipatana uniita haya majina yote ni yangu. Nimefurahi sana kuwaona na kuona umekuja kusoma. Na Mungu awabariki sana mkiendelea kukua katika kila hali, si ndio? Turugame ikanitha tuhoere ciana. Kei tuhoe. Twina ngatho nyingĩ mũno Mwathani, mahinda maya nĩ gũtũrathima. Na harĩ indo iria ciothe Mwathani nyingĩ ũtũhete njega. Nĩ ũtũhete kĩrathimo gĩa ciana. Na ta kanitha tũkwenda kuuga Mwathani twĩ mbere yaku nĩ tũkenetio nĩ irathimo ici. Twamamũkĩra na ngatho kuma ngoro-inĩ citũ nĩ kũmenya Mwathani ithe witũ kanitha waku nĩ ũgũtũũra twamona. Thengiũ Mwathani tondũ wa ũmwe wao. Tũgakũhoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha kĩgĩe hamwe nao. Maririkane o mũndũ hake Mwathani ona tũrĩa tũnini mũno. Ona arĩa matekũmenya nĩkĩ tũgwĩka Mwathani twarie kĩrathimo gĩaku. Ciana ici Mwathani ciumĩte mĩciĩ ĩtigaine. Mwathani ithe witũ nĩwe ũĩ mĩciĩ ciana ici ciumĩte. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ kwa kũrĩa kwĩna thayũ nĩ twagũcokeria ngatho. Gwĩ kũngĩ ciana ici ciumĩte ciguaga nĩ ikũinũka ikahahũka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo. Ithe witũ twakũthaitha twĩnyihĩtie mũno makĩria atĩ ũrathime ciana ici Mwathani nĩgetha kũrĩa maumaga Mwathani kũgĩe thayũ mahote gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ wa ciana ici tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe nao. Na rĩu tũgakũhoya atĩ ngĩkorwo kwĩ ũmwe waya Mwathani ithe witũ taraigua wega ũromwĩka wega. Kũngĩkorwo kwĩ ũmwe waya Mwathani ũrastruggle na maũndũ matiganĩte ona kwaga, twaria kĩrathimo gĩaku. Jehova ciana ici twacirathimithia moko-inĩ maku nĩgetha magĩkũra makũre mendetwo nĩwe Mwathani ithe witũ. Ona ithuĩ Mwathani tũmende nĩgetha tũhote kũmarora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mwana wothe Mwathani wĩ gĩikaro gĩkĩ. Ona ciana citũ iria Mwathani itarĩ haha ciĩ kũndũ gũtigaine twaciga ciothe moko-inĩ maku.
ririkana mwathani arimũ arĩa mathomithagia ciana ici gũkũ nyũmba-inĩ yaku, twamariarĩria kĩrathimo gĩaku kĩa mwanya, nĩ tondũ nĩ wĩra mũnene mwathani ithe witũ marutaga o mũthenya. Jehova, rĩngĩ twanaga kuona bata wa wĩra ũyũ na tũkaga kũ appreciate, no nĩ tũkwenda kũhoya mwathani arimũ aya mwathani ithe witũ matikanaruge kĩrathimo gĩaku, maririkanage maũndũ-inĩ mao me mothe Jehova mwega, meke wega no matungate no ma inspire makĩria, nĩgetha matikanage ũndũ wa kwĩra ciana ici nĩ twagũthaitha. Rĩngĩ mwathani tondũ wa kanitha waku twakũhoya tũteithie kũnyitĩrĩra ciana ici, nĩgetha mwathani ithe witũ hĩndĩ ĩrĩa yothe megũka makonaga gũkũ nĩkuo kwagĩrĩire, ona magĩkũra mwathani ithe witũ, ona arĩa makinyaga mwathani mĩaka-inĩ ya teenage makambia kuma nyũmba-inĩ yaku, twarie ciana ici mwathani no tũteithie kũgĩa na programs ciao, nĩgetha monage ũndũ wa gũka gwĩka nyũmba-inĩ yaku. Twarie kĩrathimo gĩaku mwathani gwĩ ciana citũ ciothe cia thĩ yothe, nĩgetha mwathani ũgĩe hamwe nao. Ikarania na ciana ici mwathani ona magĩthaka na magĩka maũndũ mao, twarie ũgitĩri waku. Maya nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai amũrathime. Thank you mũtungatĩri Reverend Jacinta, Mungu akubariki. Na rĩu mahinda maya nĩ tũkũ-welcome our registrar Elder Tono. Rekei tũ appreciate Elder Tono. Handũ harĩa hatiendaga itherũ nĩ hendaga mũndũ kũ-encourage na asifiwe. Mũhũrĩre irũhĩ tondũ onawe no wĩkore ũgĩthiĩ harĩa. Mũndũ nĩ athiaga harĩa akona tũthumuni. No Elder Tono nĩ mwega tondũ nĩ amenyerete na nĩ tũramũhoera Ngai athiĩ akĩmwĩkagĩra hinya. Karibu sana Elder. Thank you, Elder. That encouragement, mwathani arogocwo. Kanitha mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ wega nĩ tondũ twakinya kahinda ga kwanĩra maũndũ marĩa tũrĩ namo, na ngwenda kwa mbere kũmwĩra karibu sana thĩinĩ wa service itũ ya ũmũthĩ. Nĩ Ngai njũĩ Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ atũigĩte na agatũhe nafasi ĩno ya gũka nyũmba-inĩ yake tũmũgoce na tũmũkumie. Na nĩ ngwenda ũndeithie kwa welcome ũcio mũrigainie, ũmwĩre karibu sana nyũmba-inĩ ya Ngai na ũkĩmwĩre nĩ akũrathimwo nĩ mwathani. Nĩ wega ũmũthĩ gĩthomo tũratongorio nĩ elders na nĩ mathiĩte wega, nĩ tuma na service njega mũno. Service nĩ ya mbere na service ya kerĩ. Ngai nĩ mwega. Kiumia gĩgũka next Sunday mweri 18 elders nĩguo magatongoria gĩthomo, nĩ tondũ tũgakorwo na igongona rĩa gũcokia ngatho na tũgĩe na igongona rĩa carol service ihinda rĩa Christmas, na nĩ tũgũthaitha kwaya itũ hamwe na praise team na youth meharĩrie wega nĩgetha magatũtongoria kahinda kau ga kũgoca mwathani, na tũkĩrehe ngatho citũ kũrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tondũ ya wĩhokeku wake mwaka-inĩ wothe. Koguo ona iheo cia gũkũngũĩra Jesũ agĩciarwo ciothe tũkarehe mũthenya wa Kiumia. Koguo twĩharĩrie wega tũgagĩũka Sunday gũgĩcokia ngatho. Atumia othe nĩ mekwenda kũririkanio ũhoro wa mahoya mao ma mũthiũrũrũko marĩa magakorwo kũrĩa Kamĩtĩ Kona, na Ciarĩndĩ nĩ njũĩ nĩ akũnjĩrĩte ndĩmũririkanie ũguo atĩ mahoya manyu ma mũthiũrũrũko mũkĩmanote. Kahinda gaka gakinya gũkuhĩrĩria Christmas nĩ tũhingaga mahoya maitũ ma district, na koguo nĩ tũgũthaitha district ciothe ingĩrĩkĩrĩria kũhinga mahoya ma kũhinga before Christmas, nĩgetha mahinge district by mweri 18 wa December mweri ũyũ mwaka ũyũ, na magĩcoke meharĩrie gũkahingũra next year January mweri 8. Koguo nĩ kahinda kega district iria iragĩcemania igĩthiĩ igĩgĩciraga ũhoro ũcio, nĩgetha kiumia gĩgĩthira gũkinya mũthenya wa Kiumia tũkĩhinge na tũgagĩcoka kũhingũra mweri 8 wa Januari. Youth nao nĩ maramwĩtĩra
Edovia Thanksgiving Worship Rally next Sunday guku kanitha-ini makaiga mathimu yao raima kuma Psalms 100 verse 1 makaiga make a joyful noise to the Lord all ye earth. Koguo nĩ mekumuthaitha mugoka ku grace occasion yao next Sunday thaa 8 makigĩa na kahinda ga gugoca Mwathani. Mahoya ma district mahana ta ũũ, kwĩna Gĩtothua North magacemania kwa Elizabeth Macharia, Gĩtothua South magacemania kwa Mr. and Mrs. Thianga, Spring Valley magũcemania kwa Sarume Jehia kana Mama Ngugi, na Kiambu Road magũcemania wa Teresia muthenya wa Tuesday. Mwisho ni ndina wira wandeirwo ni PCA Ruiru Sacco mena position ya credit officer, na ni mari na position ya customer care officer, na ndikiri na details cia kiria marenda requirements na wira duties and responsibilities sikire marua-ini maya ata ndihota kumathoma mothe. Ni mundu uria ukikore na akienda ku apply no oke nigetha ndikimuhe marua githome. No deadline ya ku apply maigite ni mweri 19 December. Koguo please before that date you can see me and ni kuhe announcement hiyo. Sorry, ni kuthomete horo wa mahoya ma muthiururuko ma all ladies, na ni hena clarification ya ima ya lady araiga ati mahoya ni umuthi thutha wa githomo gia Gikuyu magukorwo kuria Committee Corner Church, and transport will be provided. Transport will be provided from here to Committee Corner Church and back. Ni wega Ngai aromurathima na mwike wega na nguhoya Ngai angĩigua mahoya maitu. Mwathani arogocwo. Thank you very much Registrar. Mungu akubariki, tunashukuru. Halo nĩ mahinda ma kũrehe iheo na tutongorio ni Elder Thomas, na nigetha ke invite mutungatĩri nigetha ahoere iheo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩrĩakinya ihinda rĩega rĩa kũruta cokeria Ngai ngatho kĩrĩa akũhete, kĩrĩa kĩnini ũrĩ nakĩo ũkĩmũcokeria ngatho. Na kũrĩ andũ mena iheo mbalimbali, kũrĩ mena tithe, kũrĩ mena thanksgiving na maũndũ maya mangĩ mothe. Nĩngũria mũndũ ũkore kĩheo gĩa tithe kana hihi gũcokia ngatho kwa mũthemba ũngĩ no ke haha nĩguo tũhoerwo nĩ mũtungatĩri. Please acio angĩ magĩthondekaga mbahaca ciao. Kĩheo gĩa na andũ matikoria nĩkĩ ndekĩra macicio, nĩ makĩũria kaĩ arekĩra rĩrĩa arakũra. He ritho rĩrutĩirwo wĩra, koguo ndirenda kuona ũtheri. Andũ a tithe please, tithe any other giving na inyuĩ mwĩkĩre mbahaca-inĩ. Okay. Thank you. Tũrũgame please. Mchungaji. Thank you. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Thengiũ nĩ kũrehe gĩcunjĩ kĩanyu gĩa ikũmi kĩa itũhoe. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ wa gũtwenda, na hĩndĩ ciothe Mwathani ũgaikara ũgĩtũririkanagia ũhoro wa kuona kiugo gĩaku, nĩ tondũ we ũkoragwo wĩ mwĩhokeku mahinda me mothe. Na rĩu Mwathani haha mbere itũ twĩna ndungata ciaku Mwathani marehete gĩcunjĩ kĩao gĩa ikũmi,
nĩ tondũ Mwathani kiugo gĩaku nĩ gĩtwathĩte twĩkage ũguo. Tũkwenda kũmarathimithia moko-inĩ maku Mwathani mwega, na tondũ we Mwathani ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ, gũtirĩ ũndũ Mwathani ugaga na wa kwĩyugithia. Nĩ ũmerĩire Mwathani ithe witũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe tũkarehe icunjĩ citũ cia 10 nĩ ũgatũrathima Mwathani ũtwandandũre, ona kĩrĩa Mwathani ũtũhete ũkĩgitĩre kuma kũrĩ memenyi. Ithe witũ twahoya kiugo kĩu kĩrohinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩgetha Mwathani kũrĩa marutaga indo ciao Mwathani ithe witũ marathime, ona kĩrĩa Mwathani ũmahete, ona indo Mwathani ũkũmarathima nacio thutha ũyũ, twahoya Mwathani ũrocigitagĩra. Nĩ twagũtĩa mũno makĩria Mwathani tũgakũhoya ũmeke wega, na hangĩkorwo he mahoya marũgamĩtie mbere yaku Mwathani kĩũmbe ta bamĩrĩ Mwathani ona maũndũ-inĩ marĩa mamegiĩ, twakũhoya Mwathani ũromaigua. Rĩu Mwathani ũrĩa ithuĩ nĩ tũkĩte na iheo, nĩgetha tũkũrehe nyũmba-inĩ yaku tondũ kiugo gĩaku gĩtwathĩte. Wahoya Mwathani ũrociamũkĩra, nĩgetha Mwathani ithe witũ tuĩke cia kũruta mawĩra marĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũruta. Gĩtũrathime no twĩke wega Mwathani, na ũrathime kũrĩa tũrutaga indo citũ. Ithe witũ twakũhoya Mwathani ũrotũiguĩra tha. Ririkana Mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ kwaya gũkorwo kwĩna andũ mena struggles itiganĩte cia mbeca. Angĩ Mwathani ithe witũ mararigwo gũkathia atĩa cukuru nĩ irathio. Angĩ Mwathani nĩ mbiru cia thibitarĩ. Angĩ Mwathani ithe witũ no mabataro matigaine maĩ mũtũrĩre wa mũhuro wa riũa. Twakũhoya tondũ wa tha ciaku nyingĩ, ũromatambũrũkĩria guoko gwaku Mwathani ũmahingĩrie na ũmakinyĩrie merirĩria ma ngoro ciao. Ona kũrĩa Mwathani ithe witũ kũngĩkorwo gũkĩhũtwo na gũkaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Mwathani, na gwa gũikara na gĩa kwĩhumba, twarie tha ciaku Mwathani ithe witũ, na twakũhoya ta kanitha waku ũtũteithie gũkinyĩra andũ aku Mwathani mwega. Gĩtũiguĩre tha na ũrathime indo citũ rĩu nginya tene na tene. Amen. Amen. Asante mchungaji. Aya, ninangerudisha ninyi, endeleeni. Deacons, tuanzie na Kiambu Road. Kiambu Road please, tuweke haraka. Kiambu Road, marũmĩrĩirwo nĩ Gĩthũngũri West. Kiambu Road, Gĩthũngũri West. There you see Kiambu Road, Gĩthũngũri West. Marũmĩrĩirwo nĩ Macedonia. Gĩthũngũri West, Macedonia. Thank you, thank you. Macedonia, andũ maumĩre. Marũmĩrĩirwo nĩ Tumaini na Canaan. Tumaini na Canaan. Kama Canaan, Tumaini. Canaan. Canaan. Tuambe Tumaini. Gĩtongua North. Gĩtongua North. Gĩtongua North. Taabudu miungu mingi Hakuna? iliyo na mifano yoyote. Bethlehem. Sitapiga magoti yangu ni isujudu. Nitakusanya sadaka zangu na Tumaini. ziwe manukato kwa Yesu. Bwana asifiwe. O tũkĩhothaga no tũkwenda kuga atĩ mũndũ akorwo very careful na bagi yake kana kĩrĩa ũkuĩte ta bagi, especially this is for ladies, nĩ tondũ sad nĩ kũratuĩka he mũndũ bagi yake yakuirwo, so mũndũ wothe agĩkoragwo very careful na indo ciake, nĩ tondũ tũtirakĩmenya who is doing this, no nowe kumbũka nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu. Na nĩ mwero mũciĩ ũnge bags ona mĩhuko. Gĩthũngũri East. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Gĩthũngũri East na nĩ nacio. Heshima na mamlaka zipokee. Flyover. Mtakatifu, mtakatifu na kuita mtakatifu.
Oh Yesu, Flyover. wewe Kutoka South, mtakatifu, kutoka South. Spring Valley, Jerusalem. naleta sadaka za sifa kwako Yeah, Bwana. Flyover. Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, takuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Naleta sadaka na sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Thank you very much, Elder Thomas. Ngai akũrathime. Nĩ ihinda rĩa kũigua tũgĩthomerwo maandĩko marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ. Ithoma rĩa mbere rĩraima Habakuku 3 kuma 17 kinya 19 na tũgũthomerwo nĩ Elder Joyce. Habakuku chapter 3 verses 17 to 18. 18 to 19. Bwana asifiwe. Toguo twaigua ithoma ritũ rĩ kuma thĩinĩ wa Habakuku 3 twanjie 17 to the end. Nĩ ũndũ rĩ, ona mũkũyũ ũngĩtuĩka ndũkũruta kĩro, ona kana mũthabibũ ũciare maciaro, naguo wĩra ũrĩa ũrutĩirwo mũtamaiyũ wage umithio, nayo mĩgũnda yage gũciara irio ciayo, ningĩ rũũru rwa mbũri rũninwo, kiugũ gĩtigwo ũtheri, onacio ciugũ cia ng'ombe ciage ng'ombe irĩ kuo. Ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo rĩ, niĩ no gũkena ngakenera Jehova, njanjamũke ngoro nĩ ũndũ wa Ngai wa ũhonokio wakwa. Jehova nĩwe mwathani, nĩwe hinya wakwa, nĩwe wĩkagĩra magũrũ makwa ihenya ta marĩ ma mũgoma na thwariga, akandũgĩria ngerage kũndũ gwakwa kũrĩa gũtũũgĩru. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ. Ngai witũ arĩrathime na amũrathime. Amen. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Luka 17 kuma 11 kinya 19. Luke 17 verses 11 to 19. Tuthomerwo nĩ Elder Elena. Luka 17 kuma kamũhari ga 11 kinyaga 19. Kai tuthome. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Jerusalemu, agĩtuĩkanĩria Samaria na Galili, na agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtũngwo nĩ arũme 10 marwarĩte mangũ, na marũgamĩte haraya, makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, makiuga atĩrĩ, Jesũ mũnene witũ, tũiguĩre tha. Nake amona akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera. Na ũmwe wao ona atĩ nĩahonetio, akĩhũndũka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene, agĩturumithia ũthiũ thĩ o magũrũ-inĩ ma Jesũ,
cokagĩria ngatho, nake arĩ Mũsamaria. Nake Jesu agĩcokia akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matinatherio? Kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Githĩ gũtinakorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia Ngai tiga ũyũ mũgeni? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Ngai arorathima ithoma rĩake rĩa ibuku rĩake itheru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩgocagwo. Let us appreciate our elders gũthoma wega na nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani ekwenda tũigue. Ngwenda tũine rwĩmbo rũrĩa ruga Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, namba 474. Mwathani wakwa nĩ yes, that is the tune. Tũhoe. Nĩtũgũgũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũngĩ wa kũigua ũrĩa ũkwenda Mwathani gũtwĩra, na nĩtũthikĩrĩirie ithe witũ. Na ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe nĩgetha kiugo gĩaku Mwathani gĩkinyĩre andũ aku hamwe na niĩ. Thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ikarai thĩ. Mwathani agocwo. Geithiai ũguo Mwathani akumio. Thank you. Nĩngũkena nĩ kũmuona inyuothe na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa mweke wa gũka nĩgetha tũthome hamwe na inyuĩ. Na nyuma gũkũ kuma rũcinĩ, koguo nĩngĩthĩte ngĩkĩonaga gũkũ membũrĩ ũrĩa gũikaraga na nĩ ndĩmwendete this far. Ngai amũrathime. Nĩngwenda gũcokia ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa Ngai kũhe mũthenya ũyũ nĩgetha njũke tũthome hamwe na inyuĩ. Nyambĩrĩre kuuga njĩtagwo Jacinta Wanjikũ wa Kĩũgĩ, na nĩngenagĩra Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngwĩciria kĩmera gĩkĩ nĩngũikaranga gũkũ Florence. He handũ tũrarĩ na Florence na ndakena nĩ kũmuona rĩngĩ na gũka kwanyu.
Thank you, thank you, thank you. Nĩngũcokeria ngatho elders a gũkũ tondũ amwe tũtiuma nao rũcinĩ nĩ tondũ wa kũnyamũkĩra wega kuma rĩrĩa njũkire na nginya hau tũkinyĩte, no ngũcokeria Ngai ngatho mũno. Nĩ nyendete kanitha wĩna wĩini na koguo ndĩraigua ndĩ mũrathime mũno mũno mũno. Thank you, thank you. Gũkũ ndĩrona mũndũ aikara akĩroragwo gũkũ Florence nĩ ngũka. Ũngĩona kũndũ ngirũndi gaka no nginya korwo ke handũ karauma. Gũkũ nĩ kũndũ kwega. Nguga nĩ ngũkena mũno nĩ tondũ wa choirs citũ na praise team, nĩ tondũ wa wĩini mwega. Ngai aromũrathima na mũtikananoge nĩ gũkaga gwĩka practice nĩgetha tũkarathimagwo nĩ tondũ wa wĩini wanyu. Mahinda maya tũrĩ nĩ mahinda mega na mahinda maritũ, no kĩhoto nĩ atĩ Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ, Mwathani agocwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ingĩenda na njĩra nguhĩ mũno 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 twĩcirie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na tũgũgĩciria in a very practical way. Niĩ ndutaga wĩra kũrĩa Kenyatta thibitarĩ. Wĩra wakwa nĩ gũikarania na arwaru na arwarĩrwo na arigitani na family ciao. O tũkĩgeria kwĩyũria Ngai participate atĩa mĩtũrĩre-inĩ ya andũ hĩndĩ ĩrĩa maracafa. How does God participate mĩtũrĩre-inĩ itũ hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ? Na hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ especially kũrwara, nĩ twambagia kũgĩa na reality ya mũtũrĩre. Hau nĩho twambagia kũmenya atĩ ithuĩ enyewe ũguo twĩonaga na twĩiguaga, we don't live on our own. Kana tũtitũraga tondũ wa ithuĩ, no tũtũraga tondũ Ngai atũigire gũkũ thĩ ĩno kwĩna gĩtũmi. Na ũhoro ũcio taniĩ nĩ ũndeithagia mũno o mũthenya, ũhoro wa gwĩka ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka mahinda me mothe. Tondũ rĩmwe nĩ tũikaraga ta tũgũtũra thĩ ĩno, ona rĩmwe tũgaikara tũkeriganĩrwo, tũkariganĩrwo ithuĩ twĩya. Ona rĩmwe tũgaikara tarĩ ithuĩ twĩna remote ya mũtũrĩre witũ. No njũkire gũtũririkania atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ aratwĩta mahinda-inĩ maya ma mwaka ũgĩthira, nĩgetha ngoro citũ ciambie kũririkanaga gũcokia ngatho, ona gũikara tũkĩrealizaga atĩ nginya hau tũkinyĩte nĩ Ebeneza, ona gũikara tũkĩmenyaga atĩ ithuĩ ũguo tũhana ti ithuĩ enyewe, no nĩ Mwathani ũtũmĩte tũkorwo tũhana ũguo tũrĩ. Mahinda-inĩ maya twĩ thĩinĩ wamo, tendency ya kwaga gũcokia ngatho nĩ nyingĩ mũno, tondũ ta andũ twĩna maũndũ maingĩ mũno maratũtindĩka, maũndũ maingĩ mũno. Harĩa tũrarĩ na mũndũ gwĩtwo Florence, tũraroraga ũhoro wa ciana citũ, na rekei ndĩmwĩre, angĩkorwo he handũ haritũhĩte nĩ maũndũ marĩa ciana citũ irarutwo nĩ maũndũ ma thĩ ĩno. Atĩ thĩna ũrĩa mũnene thaa ici twĩnaguo wa ciana, na arĩa marĩ arimũ nĩ moĩ ũguo, nĩ orientations iria ciũkĩte cia maũndũ mararutwo, maũndũ matarĩ na ũngai. Na ithuĩ andũ arĩa tũĩ Ngai tũgakĩikara tũmakĩte mũno, tondũ ciana citũ harĩa ikinyĩte rĩmwe nĩ tũrageria gwĩciria nĩ ithuĩ tũtaramaruta ũrĩa kwagĩrĩire kuma kĩambĩrĩria kana thĩna ũrokĩra ha. Ciana nyingĩ thaa ici iria ingatwo macukuru, iraingatwo tondũ wa kĩndũ gĩtagwo homosexuality. Ũhoro wa mwana wa kahĩĩ gwĩciria no akome na kahĩĩ karĩa kangĩ, kana magĩe ndũgũ. Wa kairĩtu nake agaikara ageciria mwena ũrĩa ũngĩ no magĩe ndũgũ na kairĩtu kangĩ. Na ũhoro ũcio ciana citũ ikawoya, I will not say positively, no makawona tarĩ ũhoro wa kawaida. Na nĩ tũranagia tũkauga atĩrĩrĩ,
kanitha twaga kurugama na kwaria mugambo uria wi wa Ngai maundu maya matirekika gwi ciana kuunja ciana citu ithuĩ tuikaraga kanitha-inĩ ithuĩ tubatithĩtio twĩ full members na rĩngĩ angĩkorwo gwanyu gũtirĩ kũrahapeni ũhoro ũcio nĩ wega ũrangĩrĩrie wĩigue ona itũũra twĩna maũndũ mau maingĩ mũno twĩ mahinda-inĩ maritũ mũno hĩndĩ mĩciĩ ĩtararũgama o mũthenya twokĩra kwang'ania nĩ kũratiganirwo na ciana citũ especially teenagers mena thĩna mũingĩ mũno makĩambia ku understand why mommy and daddy separated nĩ ũhoro mũritũ mũno kũrĩ o ũhoro wa ciana kwĩroragĩra nyina na ithe makĩrũa ngundi nĩ ũhoro ũrahe ciana trauma nene mũno ũhoro wa ithuĩ andũ arĩa tũgimarĩte kwaragia mĩario ĩtagĩrĩire mbere ya ciana nĩ ũhoro ũramaritũhĩra mũno because in their minds matirahota gũ comprehend nĩ kuga atĩa ũguo twĩ mahinda-inĩ maritũ mũno na mũno ithuĩ andũ arĩa twaragia rũthiomi rũrũ because we no longer have values tũtiũĩ tũrũmagĩrĩra kĩ tondũ tũtirarũmĩrĩra Bible tũtirarũmĩrĩra ũndũrĩre witũ ũndũire witũ tũtirĩ kĩndũ tũrarũmĩrĩra na mũngĩenda kũmenya ũrũgame haha ũrũgamie andũ atatũ sampling ũigue nĩ mĩciĩ igana andũ mararũĩra kũmbwo na kũmbana nĩ mũiguĩte ndeto icio kũmbwo na kũmbana na rĩu harĩa twĩ handũ haritũ mũno ndĩmwĩrire mũthĩ tũgũthoma practically tondũ hĩndĩ ĩrĩa tene twakũraga na hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ya gatene arĩa mehaha mena tũmĩaka tũingaingĩ athuri nĩo makiusagwo mũno nĩ ũhoro wa kũmbana thikũ ici atumia nĩo marakiuswo mũno nĩ kũmbana na kũmbwo mĩciĩ ndĩrakirĩka anake aitũ no kũnyua na especially athuri aya nini na andũ a PCMF mũikare thĩ na athuri aya nini with a lot of frustrations tondũ gũtitũraga norms gũtitũraga values gũtitũraga tũtiũĩ nĩkĩ tũrũmagĩrĩra we are just doing life every day twĩna aciari aingĩ mũno mararĩra tondũ ciana citũ ikĩgimara the first introduction of fun nĩ kũnyua njohi atĩ nĩ fun ciana citũ iranyua cia airĩtu cikanyua cianake tũkanyua ithuothe nginya arĩa agima athuri na atumia gũtitũraga mũbango na ithuĩ kũrĩa thibitarĩ wagĩũka cases nĩ ta 1,000 maũndũ maingĩ mũno thaa ici haha tũrĩ twĩ mahinda-inĩ marĩa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahikaga agatuĩka nĩ wa mbarĩ ya ng'ania mũndũ ahikaga no ũgaikaraga wĩnyitĩrĩire kwanyu tondũ ndũmenyaga gũgakĩarĩ wĩrwo ũkinye nja na nĩ tuonete mĩciĩ mĩingĩ ĩgĩthiĩ ũguo tũkĩrĩ na mathĩna maingĩ mũno gũtitũraga aciari arĩa mwana ahikaga kwao kana akahikania gwake akaigaga ũcio nĩ mwana wakwa aroraga ogake gocio ũngĩ nĩ arorwo nĩ andũ ao ithuĩ andũ arĩa twĩ kanitha-inĩ ndiraria ũhoro wa andũ acio angĩ tondũ matirĩ gũkũ maũndũ nĩ maingĩ mũno maratũrigithia tũkwambia na rũgongo kana tũkwambia na kĩanda kana tũkwambia ha thikũ ici ti awanda gũkora mwanake mũnini toyo ũratuoera video haha akĩandĩkĩrwo message nĩ mũtumia mũkũrũ and the opposite tũirĩtu twitũ tũnini tũrĩa tũra expect mũirĩtu wĩ harĩa ũrahũra kĩnene ndĩramwenda mũno kairĩtu hau he mũthuri ũngĩ karora handũ one mwana wake no nĩ ũrĩa angĩkũra aramũrora akora mũtumia possible kana candidate wa maũndũ marĩa matagĩrĩire maũndũ marekĩka gũkũ kanitha-inĩ tũkarigwo tũkwambia ha na niĩ ta chaplain
maundu maria thikagiriria gugigatuka ngarigwo atiriri kiugo kia Ngai where are we katwariganirwo ati uguo tuturaga tithio tuturaga thaici nimeciigana kurugagwo irio maita meri o guku turi nyumba-ini ya Ngai mutumia makaruga ciao muthuri akaruga ciake na hau na tondu ari anini nginya ari akuru nimeciigana turugaga irio na tukaima andu ari angi irio cianda maundu marito maria mekuo no ndu ri uranjikiraga hinya ni guthoma kirikaniro kiu twathoma gia thiini wa buku ya Habakuk ya kumenya ati ti hindi maundu mau mambia kwaya gukorwo ni matekite a different form no maundu ma bururi guthuka na maundu kwaga guikara wega mambirie tene na munabii Habakuk hindi ria arathaga kwahanaga uguo kuhana thaici na nikio ngithoma chapter 1 ya Habakuk yothe ri araria akiriraga akiuragia mwathani kawiku mwathani ko tangirora kayo tangiona maundu mayo na mathukire ngugwita nginya ri tondu kwari na maundu maritu hindi iyo chapter 2 ya Habakuk Ngai akimucokeria akimwira ati ni ndiraigua nwire mo nitwaragiria Ngai tariu mahinda maya turi Florence aranjuragia ati kana turi guku thi turi o guku turi tondu rimwe ni ukurigwo is God there maundu maya mothe magikikwo twiku Ngai agicokeria Habakuk chapter 2 akimwira atiriri ni ndiraigua na ni ngwika undu no wira waku munene ri andika kioneki giaku we wandike kioneki kiu maundu mau uraigua thiini wa ngoro yaku ri maandike na wandike na ndemwa nene ati mundu wothe no ahote kuona akihituka ona uria gutengera na Ngai agikimwariria akimwira no ndika undu no akimwira atiriri ona kioneki kiu gikara kingia guikara ndukae kugia na guoya tondu no kirikinyanira ucio ni mwathani agitwira ati ona mahinda maya kuhanite uguo kuhana tutigukua ngoro kanitha wa Ngai aria mari athuri twarahuka turera ciana citu cia anake aria mari atumia twarahuka turera ciana citu cia airetu na ithuĩ andũ arĩa twĩna bamĩrĩ citũ tũcinyite wega maũndũ maikare ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara ona nyũmba-inĩ ya Ngai kũgĩe kĩhoto angĩkorwo we thĩinĩ waku nĩ ũiguaga wĩna ũndũ Ngai akũhimizaga wandĩke na ndemwa nene make it plain nĩgetha andũ othe maikare makimenyaga nĩ kũrĩ njĩra ya kũgera tutikahaie gukua ngoro ni maundu maria marekika rimwe ni ndoraga ngona ta tukuite ngoro tukauga ati ni internet ni social media ni ciana ici ni exposed ni mwe maundu uguo niguo maraikara tha ici tukarekereria tukariganirwo hena uria Ngai augite na uria ekirite thiini wa ngoro citu njukire kumuririkania andu aguku mebri mwathani araturirikania tũrĩerire Habakuk chapter 2 andika kioneki kiu ndukahaie gukua ngoro ndukahaie kwirorera maundu ika haria kuhota tondu ona kingioneka ta giguikara kioneki kiu no kirikinyanira no ngithoma chapter 3 thutha wa Ngai kwariria Habakuk akiarahuka akiambia kuona na nima ndina handu hakwa ha gwika undu no undu uria njui tondu mwathani ni aigania andike na ni agwika ni no guo gwika na akiambia ku acknowledge mwathani ni njui wewe Ngai we hinya
nä njå ä we no å rå gamie maå ndå, nä njå ä no establish itå ra, nä njå ä Mwathani ndå rä å ndå å tangä ka. Na hau twathoma 17 to 19 akä andä ka akiuga atä rä ona kå ngä aya gå korwo mä thabibå ndä gå ciara kä ndå, ona kå ngä aya gå tuä ka gå tirä na nyamå ciugo citå itirä kä ndå rä, ona kå ngä aya gå tuä ka gå tirä na kä rä gä rä ro rä, niä no ndä gocaga Jehova Ngai wa å honokio wakwa. Gä tå mi nä kä Jehova nä wohea magå rå makwa ihenya o ta må gomo wa thwariga, akanjiga handå hatå gä ru. Akristiano endwa wakwa njå kire kå må ririkania atä nä njå ä nä kå ritå må no, nä njå ä nginya hau twahinga mwaka maå ndå nä maingä må no må no tå rarora na thutha tå karigwo megå ikara atä a, ona mangä tå kaga kä o kä rä a twä kä rä te tå kaga maciaro, ona twarora tå karigwo na nä guo hoeire bamĩrĩ ĩno yakwa karä kä, nä guo hoeire mamirä karä kä, nä guo hoeire ciana ciakwa rä karä kä, nä guo ndä rutanä irie kå matwara nyå-mba-inä ya Ngai karä kä. Maå ndå mau mothe maya gå korwo mena ithuä na ngoro-inä citå tå keyå ria gå gå ikara atä a. Nä mwe nä thikagä rä ria aciari, å reheirwo mwana waku ena irũa akerwo nä aroneka cukuru agä koma na twana tå rä a tå ngä tå tarä twa njenda ä yo ĩngĩ, na å horo å cio nä må ritå må no kwä må ciari o wothe, tondå wambaga å keyå ria nä ndaimono ä nä niä karä atä itekä te Mwathani, na nä å horo wä thoni må no. Aciari ingä ona matihotaga kå face tondå rangä kwä å ria what is this reality. But amidst maå ndå mau mothe rä, Mwathani aratå ririkania ä ka å rä a wagä rä irwo nä gwä ka. Mwana waku mwä re ona angä korwo weciria ndaraigua, ona angä korwo internet ä ihå ire all over na mara social media-inä nä mararutwo maå ndå maingä må no, kä rä kanä gä atwä ra andä ka kä oneki gä aku. Ndä rerire aciari angä handå hangä tå tigå kue ngoro na ciana citå kå nyua njohi, coke twambie kuga ä cibå maranyitanä ra nacio ngana thigari itira, tå tigå kue ngoro. Harä a he hakwa ndoka nyå-mba-inä ya Ngai ngaiga, ndathiä må ciä ngaiga, harä a wacemania na ciana icio å gaciä ra na kå mathikä rä ria må no makä ria, tondå twakua ngoro. Ndä rerire atumia ngirå handå hangä tå rarä ici itambaya tuohaga na tå rä athaka må no rä rä a tuohete, he må thenya å rä kä ra twage wa kuoha. Tå ngä kua ngoro tå thiä na pace ä rä a tå thiä te, he handå harä kinya tå rigwo tå kå rora nakå, tondå airä tu arä a mekuo na må ikarä re maraikara, wageria kwä å ria kana no aingä re mä å mbä ra-inä å kona ca. Atumia arä a twä kuo a marika makwa tå tihahå kaga, ithuä nä twathomire na tå kä gä a indo, nä kä gä å tinda må ndå akä ngia, na woka mwena å yå ngirå ndi makauga aca å cio ca. Maå ndå nä maingä må no maritå na mangä tå rarigwo tå kwanjia ha. Ndä rerire andå angä handå hangä tå tikahie gå ikara twambie gå tinda tå kä negena atä kwä na mbå ri cia kä ama. Ikarai thä na athuri a gå kå kwanyu na kwanyu nja, må menye mathä na marä a maragerera, marä a maratå ma mathiä magethe å teithio na hau nja. Arä a mathomete management nä moä kä ndå gä tagwo change management. Hatirä kä ndå kä ritå ta change, na gä kaingä ra na wega, na athuri aingä arä a marathi maå ndå-inä mau må morie må igue, aingä nä arata akwa, tondå araikara åguo akarigwo må tå rä re å ikaire ha. Areretwo akä ragwo må thuri nä we kuga, areretwo akä ragwo må thuri kinya må ciä aheo maä aheo cai, må thuri nä we kå hikania, akarerwo kå ndå igå rå må no. Areretwo akä ragwo må tumia nä oragio uma kå,
agacoka akahikia muhiki wa rika rĩakwa utarenda nonsense. Ũranjũria nyuma gũthiĩte na ciaku. Ask them. Amwe nĩ arata akwa tũikaraga thĩ nao. Arathiĩ kũũria kĩũria kĩrĩa nawe ndũronire ũkĩandĩkĩra ng'ania message. Kanini itarĩ mwana wa mũndũ. Na gũtirĩ ũndũ wa gwĩka, hatakĩrĩ kĩndũ gĩake kĩhũthagĩrwo. Ngari yakwa, mbeca nĩ ciakwa, nĩkũ itangĩthiĩ. Ndĩna angĩ ndĩradeal nao, mũtumia wake nĩ wa marika makwa aingagĩra earliest thaa 3. Hau nĩho tũrĩ. Mwanake ũcio Ngai atangĩmũnyita na anyitwo nĩ andũ arĩa me hakuhĩ nake. Ekũnyua, tũmwĩroragĩra na maitho tugage mwanake ũyũ arĩ wa kanitha. And the opposite is still happening. Atimia tũreretwo tũkĩragwo wahika, anga nĩ ũgekĩrwo, anga nĩ ũgeka, anga kĩ, maũndũ maingĩ. Ũkahika, mweri wa mbere ũkayũria atĩ gũkũ nĩkuo ndaigaga. Maũndũ mau mekuo. Na haro nyingĩ mũno irarwo mĩciĩ-inĩ. Maũndũ nĩ maingĩ mũno mũno andũ a Ngai. No njokire kũmũririkania atĩ amidst maũndũ mau mothe rĩ, wewe na handũ haku ha gwĩka ũndũ. Na on top ya gwĩka ũndũ ũririkanage nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mahoya. Na aratwĩra atĩrĩrĩ, light your vision. No nangĩkorwo nĩguo gũtariĩ, ithuĩ tũtikwaga gũcokeria Ngai ngatho, tũtikwaga kũgoca, tondũ nĩ tũĩ ihinda rĩakinya rĩa gwĩka ũndũ, no agwĩka ũndũ. Thĩna mũnene nĩ gũkua ngoro. Thĩna mũnene nĩ kwaga kũigua. Na nĩkĩo maũndũ maya mana nĩmo maũndũ marĩa ngwenda tũinũkie mũciĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ wega maũndũ gũkoragwo mahana o ũguo mahana. To nginya hĩndĩ ciothe maũndũ makorwo magĩrĩire. Tondũ na hĩndĩ matagĩrĩire Ngai akoragwo kuo. Ona hĩndĩ ya Habakuk arĩ o kuo. Ona thaa ici kũhana o Ngai arĩ o kuo. Koguo nĩ wega gũikara tũkĩmenya it is okay. Rĩmwe maũndũ gũkorwo mahana o ũguo mahana, Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ. Kwaya gũkorwo na ndũkomaga nĩ toro. Kwaga. Nĩ maũndũ marĩa ũkuanĩtie. Maũndũ marĩa wĩigĩrĩirwo nĩ ciana na mũciĩ gwaku na andũ anyu. Kanitha-inĩ woka nakuo rĩmwe nĩ ũgũkora kũhana o ũguo. No rĩmwe nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho ona kũhana o ũguo kũhana. Tondũ rĩmwe nĩ wega maũndũ gũkorwo mahana ũguo mahana nĩgetha Ngai eka ũndũ andũ makona. Mwathani agocwo. Ngwĩraga andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, niĩ ndaikarire mĩaka 8 itarĩ ndagĩa kana. Na yarĩ mĩaka 8 mĩritũ mũno. Tondũ wĩ ũtungata-inĩ, we nĩwe wĩraga Ngai ũrĩa andũ ũrĩa Ngai ekaga. Na woka gũkũ ũkonaga andũ makũrorete ũũ. Nĩ makarigagwo kawe Ngai ũcio katagĩgũkagĩra. Kana mũirĩtu ũyũ nĩ gwĩtua tu wa mũhonoki. Aya gũkorwo arĩire natuo ngima nĩguo andũ maigaga. Arĩire natuo ngima tũgĩthi. Kamũkomire. Rĩmwe maũndũ nĩ mahĩngĩcanaga nĩgetha Ngai eyonanie. Tondũ thutha ũcio Ngai no okire na akĩnjĩka wega. Na nĩ njũĩ o nawe no agũgwĩka wega. You could be having a secret struggle. Ũndũ ũgeragĩra wĩ wiki na ndũrĩ wera onao. No we rĩngĩ na mũthuri waku mũĩ, kana we na mamu wanyu na baba wanyu, kana we wĩ wiki no we ũĩ. No nĩ wega kũririkanaga atĩ andĩka na wĩre Ngai ũrĩa wĩciragia na ũrĩa wendaga. Ngai atua gũka ndoragia mũndũ. At times it's okay for things not to be okay. Namba 2 nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai toguo Habakuk aiguire. Tondũ Habakuk aigua mũgambo wa Ngai, eka ũrĩa kwagĩrĩire, Ngai nĩ acokire agĩũka. Na hau nĩho ahotire kũmenya atĩrĩ, ona kũngĩkorwo gũtariĩ o ũguo gũtariĩ, niĩ no ndĩgocaga Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa. Tondũ wa kũmũmenya wega. Namba 3 nĩ wega kũririkanaga atĩrĩrĩ, nginya hau tũkinyĩte nĩ Mwathani.
Rũcinĩ ngũririkanagia andũ ngamera atĩ nĩ mũĩ kũrarĩ na COVID na kwĩna arata aitũ makuirwo nĩ COVID na ithuĩ tũrĩ o gũkũ hatirĩ application nĩ twaikĩtie. Maũndũ nĩ maingĩ mũno maratindĩka andũ no tũrũgamĩte tondũ wa Ngai. Nĩ wega kũririkanaga ũrĩa Ngai ekĩte nĩgetha ngoro-inĩ yaku ũgĩe na kĩgoco. Ti tondũ maũndũ nĩ mega mũno no nĩ tondũ Ngai ũguo ekĩte no ahote gwĩka makĩria ya ũguo. Andũ aya mahonirio nĩ Jesũ marĩ 10 na ũyũ ũmwe nowe waririkana. Aya 9 ndĩciragia rĩmwe maikaraga ũguo tũikaraga tũkariganĩrwo atĩ nginya hau tũkinyĩte nĩ Mwathani, tũkona tarĩ gũthiĩ thibitarĩ njega, tarĩ mawĩra maitũ mega, tarĩ mĩciĩ itũ kwagĩra, aguka witũ nĩ matũrĩmĩire, tarĩ maũndũ maitũ kwĩrutanĩria, tũkariganĩrwo nĩ Ngai. Ngai arotũteithia mũno tũtikahaie kũriganĩrwo. Namba 4 na ngĩrĩkia ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega ona mahinda-inĩ maya tũratara maũndũ marĩa twabangĩte mwaka ũgĩthira tũkona ta tũtekĩte ũndũ ũmwe wamo, kana tũkona ta twĩkĩte manini mũno, kana tũkona ningĩ ta tũcokete na thutha kũgocaga Ngai maũndũ-inĩ mothe. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, Mwathani aratũririkania atĩrĩrĩ, maũndũ maya gũkorwo matikaire ũrĩa tũngĩenda no nĩ wega kũmũgoca tondũ nĩwe Ngai. Mĩtũrĩre ĩno tũikaraga ithuĩ tũtirĩ hinya nayo. Ũmũthĩ ũyũ twĩho, rũciũ tũtigakorwo twĩho. Koguo nĩ kwagĩrĩire tũkamũcokagĩria ngatho mahinda-inĩ me mothe, na ũndũ ũcio nĩ ũheaga ngoro citũ thayũ. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga twetereire tuone agwĩka atĩa, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũmwetereire Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, nĩ okaga ageka ũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũngĩka maũndũ mau, ona ũhoro wa kũririkanaga atĩ nĩ twĩna Ngai ũiguaga maũndũ maitũ na ithuĩ tũgeka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, hĩndĩ ĩyo rĩ ngoro citũ no igĩe na thayũ. Na hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na thayũ no tũhote gwĩka kĩndũ gĩtagwo coping, no tũhote gũikara mũtũrĩre ũyũ ona angĩkorwo maũndũ matikaire ta ũrĩa tũngĩenda. Rĩmwe maũndũ nĩ maritũhaga mũno ona tũkeyũria ciũria nyingĩ mũno tondũ tũrĩ andũ. No ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ Ngai atũroraga mũndũ hake, agakũrora ta kahana gake, akona ũrĩa ngoro yaku ĩthinĩkanĩte na agatũririkania atĩ do your part. Mau mangĩndigĩra atheka ĩka ũrĩa kwagĩrĩire, ndũgatinde ũkĩnegena tondũ no ũngĩnegena mũthenya mũgima na ũtukũ we nĩ wokwaga thayũ. Ona ũngĩtindaga ũkĩnegena ũgĩcomplain we nĩwe mwenyewe ũhoro ũcio ũrĩ affect ko ũtangĩhorera wĩke ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ũtambũre Ngai nginya hau ũkinyĩte. Nake Ngai no okaga na nĩ njũĩ ona angĩkorwo tũkũhinga mwaka maũndũ maitũ mataikaire ũrĩa tũngĩciria, nĩ wega kũmũcokeria ngatho ona kũmũtambũra tondũ we nĩ Ngai na nĩ njũĩ no arĩtũkĩra mũndũ hake. Rũgamai tũhoe. Nĩ ngwenda woe ndagĩka ĩmwe ũrore na thutha, wone harĩa ũkĩte, ona wone maũndũ marĩa makũgĩtĩire hinya ũkĩmarora, ona wone maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩcomplain nĩ ũndũ wamo, na mũthenya wa ũmũthĩ woye ikinya rĩa wĩtĩkio rĩa kwĩra Ngai nĩ ngwenda gwĩka ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha we ũgĩe na handũ. Oya ndagĩka ĩmwe tu warĩrie Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, igũrũ rĩa wĩtĩkio waku, igũrũ rĩa family na ũtungata ũrĩa Ngai akũhete. Just remind God akũhe hinya wa kwandĩka kĩoneki gĩaku na namba nene, tondũ ũcio nĩwe ũtũheaga hinya, akahe magũrũ maitũ tũkahota gũthiĩ nginya kũrĩa gũtangĩthiĩka. Ũcio nĩwe ũtũigaga harĩa gũtũũgĩru o kũrĩa Shaitani atangĩtuona.
Tuhoe. Mwathani tuguka mbere yaku twina ngatho nyingi tondu kiugo giaku ni kiama na we ndwiyugithagia twana no gitwikira maundu manene na ma utugi o nginya hau tukinyite Mwathani tiga ni hinya waku koretwo wi hamwe na ithuĩ tutiũĩ tũngĩhana atĩa na rĩu Mwathani mahinda maya tuoka tunyitanĩte twĩ ngwatanĩro tukienda gukuhoya Mwathani atĩ ũtũteithie kũgĩa na ngwatanĩro na ngoro ĩgũgũtambũra nigetha tuhote kuga ta Habakuku na kũngĩkorwo ũguo Mwathani nĩguo gũtariĩ ithuĩ no tũgũkũgoca tondũ nĩ tũĩ no ũgũka Mwathani mahinda maya nĩngwenda gũ-commit family ciothe Mwathani cirũgamĩrĩirwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ ithe witũ we nĩ ũĩ maũndũ marĩa marũgamĩte nĩ ũĩ complaints na struggles iria ciĩkuo Jehova mũnene wa ita ndagwĩta Mwathani Jehova mwega ũroka Mwathani nĩgetha wĩke ũndũ mwerũ ũheane hinya rĩa kerĩ ũheane thayũ na gĩkeno gĩaku nĩ tondũ we wĩ Ngai rũgĩrikana Mwathani Jehova mwega nyũmba-inĩ yaku gũkũ tũrĩ kwaya gũkorwo kwĩna struggles cia mĩthemba kũngĩ Mwathani gũtirĩ na ndũgũ njega kũngĩ Mwathani andũ mationanaga na matingĩenda gũikarania fomu ĩmwe no nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa tondũ Mwathani mahinda maya nĩ watũririkania atĩ ona angĩkorwo ũguo nĩguo gũtariĩ ithuĩ twathura gũkũgoca Mwathani tũkwenda kũhoya ũririkane ciana citũ mahinda maya kũritũhĩte mũno Mwathani tũkaiga yuthi aitũ moko-inĩ maku nĩ ũmoĩ Mwathani ithe witũ we nĩwe watũheire ciana icio ona rĩu Mwathani kũhana ũguo gũtariĩ twathura gũkũgoca twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ no ũkũhanda yuthi aitũ Mwathani mwega tũkwenda kũririkana ciana citũ Mwathani ona teenagers ĩrĩa twĩ nao rĩu Mwathani ithe witũ marakũra makemenya ona mangĩ makarutwo maũndũ matagĩrĩire tũkamaka tũkũhoya Mwathani ithe witũ twĩna wĩtĩkio atĩ ithuĩ twakũgoca Mwathani no ũgũka nĩgetha ũtũteithie twakũhoya Mwathani tũrĩ aciari anini nĩ ũgũtũteithia kũrera ciana citũ na njĩra yagĩrĩire tondũ ũguo noguo wĩra witũ kũu kũngĩ Mwathani nĩ ũĩ ũrĩa ũgwĩka nao nĩ twagũtĩĩa mũno makĩria nĩ tondũ wa ciana iria nini mũno makĩria twakũhoya Mwathani ithe witũ magĩkũra na makĩmenya ũrotũteithia gũtuĩka Mwathani andũ megũ-participate ũreri-inĩ wao nĩgetha makũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire maũndũ maitũ nĩ maingĩ Mwathani ithe witũ marĩa maratũtindĩka no nĩ tũkwenda gũkũhoya ũtũteithie Mwathani kuga atĩ onokorwo ũguo nĩguo gũtariĩ twathura gũkũgoca tondũ nĩ tũĩ woka nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ gĩikaranie na ndungata ciaku ona magĩthiĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani ithe witũ makĩcũthĩrĩria Mwathani harĩa mwaka ũkĩte mateithie o mũndũ hake Mwathani hamwe naniĩ kũmenya atĩ nginya hau tũkinyĩte nĩ hinya waku na ithe witũ we no ũgũka nĩgetha Mwathani ũtwĩkire maũndũ merũ nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho amen amen Ndaiguire nderwo nyandĩke maũndũ marĩa ndaiguire tondũ nĩ kwĩhokeka na nĩ magakinyanĩra Jerusalemu ĩrĩa njerũ ĩgĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na keki mũnene. Bwana asifiwe. Rekei tu appreciate Ngai nĩ gũtwarĩria ũcio nĩ hinya wake nĩ ũndũ hau atũkinyia tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Reverend Jacinta onake ireke tũmũ appreciate wega. Thank you muno Reverend nĩ twakena Ngai akũrathime na agwĩke wega. Rĩrĩa ũkwaragia nyambe njuge mami witũ etagwo Wanjikũ. Bwana asifiwe. Na tũratindĩrĩra mami witũ ira na ndĩrakena mũno. Rĩu rĩrĩa kwaragia nguonaga ta ũrĩa mami arandaraga ira Mwathani agocwo. Arabu rĩu ningĩ ngetwo Njeri. Rĩu ndĩkĩrĩ mwarĩ guo. Rĩu ũkanjiara na ninga gũciara. Bwana asifiwe. Hau tiho nyuma mũno no wega kuga atĩrĩrĩ
twandike kĩoneki gitũ na namba nene na tũtikae kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. Tũtũre twendete Ngai, tũtũre tumanaga Ngai atũtongoretie twĩ thĩinĩ wake, na no tũkuona hinya wake, na tũtikanoge nĩ gũthaitha Ngai. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Tũkwenda gũkũwicĩra mahinda mega ũgĩthiĩ na mbere gũtungatĩra andũ arwaru. It's not easy, no nĩ tũretĩkia wĩna Ngai no ũgũtorania na no gũthiĩ na mbere gũtorania. Tũmwĩhe ngeithi, twakũhe ngeithi tondũ ona andũ acio me kũu no mendete kũgeithio. Ithe to maigua wega kũrĩa mũtungatĩri arathomire. So tumbariki, tumbariki, ubariki we, ubariki we, ubariki, ubarikiwe sana. Mwambie, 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 mwambie Yesu anakupenda. Makofi kwa Yesu. Thank you very much. Nĩtwarĩkia gĩthomo gitũ na ngwenda tũine o kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo rũrũ rugaga number 460. Rũrũ rugaga Jehova Mwathani kuma o kĩambĩrĩria na nĩtũkĩrũĩ. Tũine kĩbungo kĩmwe na chorus na nĩgetha tũheo kĩrathimo. Tũcoke tũgĩthiĩ na mbere na ruo twarĩkia kũheo kĩrathimo. Jehova Mwathani kuma o kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũtani mũingĩ, kuma na ũgacira gũcokerera Baba, kuma na ũgacira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kuma na ũgacira gũcokerera. Na rĩu Ngai wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ rĩu, gĩtwarane na inyuĩ mĩciĩ-inĩ kwanyu, gĩtwarane na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu, gĩtwarane na inyuĩ maũndũ-inĩ marĩa mũngĩkorwo mũgĩ-struggle thĩinĩ wamo, gĩtwarane na inyuĩ gwĩ ciana ona kwĩ maũndũ marĩa mothe mamwĩgiĩ. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai mwene hinya wothe kĩrogĩa na inyuĩ rĩu nginya tene na tene. Amen. Mwathani agocwo, mũgĩe na kiumia kĩega kĩna umithio. Twamwĩwicĩra na mũthenya wa rũciũ mũkagĩa Jamhuri njega, Jamhuri Day, mũcelebrate wega na families, o mũkĩandĩkaga kĩoneki kĩanyu na namba nene na mũtikanoge gũthaitha Ngai. Praise team, tũtongorie na rwĩmbo rĩu na nĩgetha tũcokie ibuku. Rĩtwa nĩ Esther Njeri wa Mwenda. Kristo nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Mbarikiwe sana, tunawapenda sana. All the blessings iria Ngai aheanaga mũhe. Thank you.